Asante. Ladies and gentlemen, tunajitayarisha kuleta Wareno. Si pia sisi wengine tusimame hapa. DJ give us the new song yenye tuna launch leo. Wengine tusimame tafadhali. Wow. This is amazing. Asante. DJ tuanze tena DJ. Aha. Alafu upige kama kofi kidogo. Kama kofi kidogo tu. Asante. Hivyo sasa. Aha. Hivyo. Hiyo tululu iko sawa. Haya. Anaitwa Wareno mwenyewe jameni. Asante. Tupige makofi. Ladies and gentlemen. Anaitwa Wareno celeb. Wow. Haya, twende kabisa DJ sasa, twende. Wapi shangwe na vigelegele jameni? Wapi nderemo zote? Asante. Anaitwa Wareno. Karibu sana. Aha. Aya. Aha. Hey. Anaitwa Wareno. Atia. Hallelujah. Asante. Aha. Yeah! Asante. Wapi shangwe na vigelegele? Thank you. Asante. Thank you DJ. Kabla ya tuketi negwenda ladies kana dikoda kugatumia tutikaba goikarathi nedenda tuhe our beautiful lady today, our host today Wareno, tumuhe gaminya cia kaire tugithe tiguo. In the count of 1, 2, 3, let go ladies. Thank you, wapi shangwe na vigelegele.
anaitwa Wareno. Hey! Gereria ine moyoro wa murata wa ngolile ongegie kana kamorigo akenjera ye koneia arata kware thina munene tegwa morigo ari morito ona ningine koirete aira tuitia chigana kamorigo ne kameia Shomorata na kene Jesu Wangorira ne mugwire Ne morigo akijaura Oye kamorigo ne kameria Shomorata na kene Jesu Wangorira ne mugwire Ne morigo akijaura Piga Yesu makofi, haleluya. Hey! Wakiondoke ukiamia Tabakere toiru na juko Mwitio na umanga Kinya kiondoke katumoka Endiriri andaka ire Jesu Mundurume warumiari yake Hakinjira rehe mwana wako Kakandeka mchukani Kamurigone kameria Shomorata na kene Jesu Wangorire ande mugwire Ne morigo akinjaura Oiye kamorigo ne kameria Shomorata na kene Jesu Wangorire ande mugwire Ne morigo akinjaura Wakiondoke ukiameria Tabakere toiru na juko Mwitio na umanga Inya kiondoke katumoka Endiriri andaka ire Jesu Mundurume warumiari yake Akinjira rehe mwana wako Uye akane kamuchukani Hey! Kamorigo ne kameria Shomorata na kene Jesu Wangorire ne mugwire Ne morigo akijaura Oiye kamorigo ne kameria Shomorata na kene Jesu Wangorire ne mugwire Ne morigo akijaura. Tuanguka kimoja kidogo. Hallelujah. Elisha, mutumia kererera Elisha, Elisha yetsa mwathani, Jehova kemurera thire. Elisha, mutumia kererera Elisha, Elisha yetsa mwathani, Jehova kemurera thire. Chatirwo ni mutumia, wale wandigwa ena marigori, wendaga gutahwo ni mundu umwe, wakombeire muthuri we thire. Chatirwo ni mutumia, wale wandigwa ena marigori, wendaga gutahwo ni mundu umwe, wakombeire muthuri we thire. Oina rikindu angiamuneire
ahote kũrĩha thirĩ wakĩo tondũ ciana ciake itarĩ wĩra na mũthuriwe nake nĩakuĩte. Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Hey! Piga Yesu makofi. Hallelujah. Elisha akĩũria mũtumia ũrĩa ena kendiarĩrĩire. Mũtumia akiuga no tũguta tũnini tũrĩ ndigithũ-inĩ ĩmwe. Elisha akĩũria mũtumia ũrĩa ena kendiarĩrĩire. Mũtumia akiuga no tũguta tũnini tũrĩ ndigithũ-inĩ ĩmwe. Elisha akĩmwĩra itũũra-inĩ ahoe ndigithũ ciothe ekire tũguta tũu ciothe endi arĩhe thirĩ atige gũtahwo. Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra. Hihi nĩũrĩ tabia ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ wonagwo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ hau narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo ndĩmataga ĩrio mehia na thakame ũrateo nĩ mbĩa. Ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ wonagwo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ hau narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo ndĩmataga ĩrio mehia na thakame ũrateo nĩ mbĩa. Ĩyo nĩ ngari ya matu-inĩ haha no ngĩende ritĩti tokejikie guoko mũhuko nekana nendete siti kũrĩ ĩyo nĩ ngari ya matu-inĩ haha no ngĩende ritĩti tokejikie guoko mũhuko nekana nendete siti hondo ndaigua kũrĩhĩrio thĩ ingĩakũra nĩngĩrũgama na mũtharaba-inĩ nĩ hanene harĩa ingĩheo mbĩa ya igũrũ. Hihi nĩũrĩ tabia ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ wonagwo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ hau narua na mĩtũkĩ